Gĩthurano gĩa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩrarĩ kĩgeranio kĩa mũtaratara ũrĩa bũrũri wa Kenya ũiyũkĩtie gũtuma ndũgũ na mabũrũri mangĩ na ithenya rĩaguo ndereti-inĩ cia ũteti, wonjoria, ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, na thutha wa kũremwo kũinũkia gĩturwa gĩkĩ, athathaũria watho, wathani na ndũgũ cia mabũrũri maroiga atĩ ihinda nĩ ikinyu Kenya ithũrime mũtaratara ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra. Tondũ bũrũri ũyũ wĩna indo nyingĩ mũno, ũguo ndaiga nĩ ũhetwo gĩtĩo kĩnene mũno, wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩhe mabũrũri marĩa mangĩ, he maũndũ maingĩ mabũrũri mangĩrani kuma gwitũ, koguo gũtingĩtuĩka ithuĩ twĩna maũndũ macio mothe nĩ tũraremwo nĩ gũthiĩ metha-inĩ ya diplomacy tuka-discuss na arĩa tukaiguithanĩria makona value ya gũtũhe gĩtĩ gĩkĩ na gũtũhe rĩ no ta ũrĩa mangĩhe ũrĩa ũngĩ. Kwa ihinda iraya, ataaramu aya maretĩkanĩria atĩ Afrika ĩkoretwo ĩkĩoya mwerekera maũndũ-inĩ matiganĩte kuma kũrĩ mĩrũgamo ya mabũrũri matare marĩa nĩ hamwe na Kenya. Kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩrĩa Kenya ĩratwarĩte mũndũ wa kĩũga kĩa Odinga nĩ ũira mũiganu ithenya rĩa Kenya Afrika nĩrĩthingithĩte, ũndũ atĩ gũtekũmakania nũ ũngĩratũmirwo gwetha wĩra ũyũ, aumĩte Kenya ndangĩrawonire. Place ya Kenya harĩ Africa ĩtũmaga nginya na nja ya continent toyo na ũritũ mũno. Ona kũrĩ na andũ nja ya continent moĩ Africa nĩ bũrũri na Kenya nĩ capital city. Rĩu koguo andũ aingĩ nĩ makoragwo makuĩte Kenya na ũritũ, ũkona China kana the East makĩenda gũka pitch biashara kana policy ciao Africa mambagĩrĩria Kenya. Ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ tũrateire gĩtĩ kĩu rĩa kerĩ nĩ international community outside Africa nĩ magũkorwo magĩtũrora na njĩra ĩngĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya mũrĩ na grip bado no mũhotete kũnyita Africa wega, no mũrathikĩrĩrio Africa. Igũrũ rĩa gũthũrima mũtaratara ũrĩa Kenya ĩhũthagĩra gũtuma ndũgũ na mabũrũri mangĩ, ciũria cia andũ arĩa matũmagwo kũrũgamĩrĩra thirikari no ciĩyumĩrĩtie. Kenya ĩkoragwo na barothi makĩria ma 20 Afrika na ĩrahotirwo nĩ bũrũri wĩ barothi 8 tu. Barothi aya marerĩgĩrĩirwo kũhũthia kambĩini cia gwetha gĩturwa gĩkĩ, no umithio wao ndũnonekana na njĩra nene. Athathaũri maroiga atĩ gũtirĩ umithio ũrerĩgĩrĩirwo kuma kũrĩ mabarothi aingĩ, tondũ wĩra ũyũ wa bata wateire kĩene wonekana tarĩ wa gũtuga ateti arĩa mate iturwa kana atongoria arĩa maremwo nĩ wĩra. Twĩna career diplomats aingĩ mũno. Mathoma na ũhoro wa gũthoma ũhoro wa diplomacy ũthomagwo mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ ti ũhoro wa kawaida. Discussion niyo nĩ kwenda rĩu tũkorwo andũ arĩa maratongoria embassies citũ na high commissions makorwo nĩ andũ mena ũmenyo na ũmenyo wa mũrutĩre wa wĩra, tondũ ũcio ti ũhoro wa gũthiĩ gwĩka tarĩ siasa tũreka. Ona ndũkũtikwo na inegene, ona discussion ya diplomacy ndĩkorwo na inegene, nĩ kaũndũ gathiaga kaiguithanĩrio ũkaigua nĩ twarĩkanĩra will give and take, ũguo nĩ kwarĩka ithuĩ nĩ twamũhe kura itũ. In fact, korwo tũrarĩ na andũ arĩa magĩrĩire magĩtongoria kinya campaign ĩno in terms of diplomats, itige gũtongorio nĩ politicians. Now I'm saying this with a lot of respect. Nĩ ũngĩrakorire nĩ tũngĩronire kura nyingĩ ingĩ. Na mũndũ ningĩ ũkũhota kũiguithia na kwaria rũthiomi rwa international community, nĩgetha ona wathiĩ kũiguithia president wa bũrũri mũna nĩ agũkorora ũguo akona you have a point, we mũthomu, nĩ ũramenya what you represent bũrũri wanyu, what it stands for, na nĩ ũramenya bũrũri wa ũyũ ũtũmĩtwo witũ rĩ, nĩkĩ twendaga na nĩkĩ tũngĩona kuma kũrĩ bũrũri wanyu nĩgetha tũmũhe kĩrĩa bũrũri wanyu ũrenda. Igũrũ rĩa ũguo, ataaramu maroiga atĩ no nginya barothi namba ĩmwe wa bũrũri wa Kenya President William Ruto amũkĩre ũtaarani mũrũngarũ igũrũ rĩa mahinda na ũrĩa aratũma ndũmĩrĩri iria ciratũmwo cirĩ cia mabũrũri mangĩ. Ndũmĩrĩri imwe cirerĩkana atĩ nĩcio ciracũngĩrĩirie kũhotwo gũkũ. Ona ndũmĩrĩri yake thutha wa ithurano ya kuga atĩ Afrika ĩrorirwo nĩ kanya ga gũtungatwo nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa Raila Odinga, rũthiomi-inĩ rwa mabarothi no ĩtaũrwo kuga atĩ mapresident 33 arĩa marathurire Mohamud Ali Yusuf matirarĩ na ũbacĩrĩri wa gũthathaũra mũtongoria mwerũ wa AUC. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win, because he was the best candidate. And I have a regret for Africa
that they missed an opportunity to be served by the finest. Muthia-inĩ wa mweri muhituku, ndundu ya maminista nĩ yahĩtũkirie mũtaratara mwerũ wĩna itugĩ 8 ciũria Kenya yagĩrĩire gwĩtanio na mabũrũri mangĩ ũrĩa ũtanyitwo gũtũgĩria bũrũri ũyũ Afrika na thĩinĩ wa thĩ, gũtheremia wonjoria thĩinĩ na nja wa bũrũri, kũgacĩrithia ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, no moimĩrĩra ma AUC marerĩkana atĩ maya gũcokia Kenya metha-inĩ kũrũnga mũtaratara ũyũ mwerũ nĩguo ũtwarane na ndũmĩrĩri ya kũregwo ĩrĩa ĩroimire Addis Ababa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.